Guo ndambĩrĩirie wĩra wa kwendagia karati. Yes. Harĩa Mũthurwa ndari na karati rĩ no nĩ ndĩciragia maũndũ maingĩ. Karati nĩ wambia kwendia. Nĩ wainũka na kamwe. Karati ya gwĩka atĩa? Ya kũruga nako. Ona ndingĩahotire kũgũra karati ngima. Ndagũraga iria bunjika. Ndagũraga icio bunjika koguo ona menyitĩre ndĩkĩrĩ na thĩna. Wow, ikĩte iratathi-inĩ tondũ ndĩrabatara gũtinda ĩgĩtinangio. We ndũrĩ first lady? Ndũĩ rĩu atĩ kũhikio atumia erĩ kana kwaga kũhikio atumia erĩ. Inyuothe mwĩ first lady? Ona ti first lady ona no ũkorwo wĩkĩrĩa ona wĩ chicken box. Etagwo ndũ? Ũcio nĩ mũrimũ. Rĩu ndakĩigua akĩrĩ side chick. Yamegethie kĩrĩte. Kĩona gũkũ kũraugĩrĩrio kwĩ mbara. Ndonire aringithia kiuga nyamũ ĩkĩnogoka. Yathire kũrũgamĩra kũ? Kwĩra ndacokire kĩremba kĩhũgũkĩte gĩgoka haha. Ndĩna kĩratũ kĩmwe. Ndarĩ na makeup ngĩmĩkomera ũũ. Mwana ũyũ arĩ na makeup na ũyũ ndũrĩ. Lipstick yokire nginya iniũrũ. Ruo rũrĩa ndonire mũthenya ũcio. Rĩu mbarathi yacoka kũgarũrwo ndũ. Ũguo na ndiamakaga nĩ macio mothe ndoragia ĩno nĩ ĩkũhorera. Rĩu atĩ gacũrĩ kau ndwakanyita caibo? Ndwanyita i mbarathi yakinyire kũrĩ getha ĩcoke. Ora copu. Tara kuma Bruce Spring negerete kĩrĩa? Wrong side. Wrong side. Yuma ĩkĩingĩra. Ona ndagĩka cia gũcoka mwena ũyũ wa ngari cia gũikũrũka. No harĩa. Thank you murari wakwa tukumenyithia horo wigie Liberty Garden guku mwena wa Matu. Yes. Riu wiga haha nigetha turore murori nigetha akorwo akimenya hihi mugunda witu kinyite ha. Haha na ritwa riega muno ngugi hetagwo Kanyonyo. Kamnyonyos. Kanyonyo. Kanyonyo. Ungirora haria turi ri. Twi junction-ini ya Thika, Garissa na njira ya guthie Embu. Ino ni barabara ya guthie Thika Garissa Road. Na haha nĩ njĩra ya gũthiĩ Embu. Na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ haha nĩho njĩraga andũ he mbice mũno tondũ nĩ magomano-inĩ ma njĩra. Ngakorwo ngĩmera atĩrĩrĩ biacara haha rĩ irarutwo 24/7 tondũ mũndũ umire thabarĩ na gũkũ Thika harĩa ngĩkoma mũno along this road nĩ haha. Mũndũ umĩte Embu harĩa ngĩkoma nĩ haha. Mũndũ umĩte Garissa kũrĩa agĩkoma nĩ haha. Nĩ haha. Alafu rĩ haha rĩ biacara mĩra ĩkiuma Meru Embu kĩ yothe thiagĩra haha. Koguo haha nĩ handũ harĩa harangurwo na ihenya mũno tondũ ũngĩona matatũ iria ciothe irũgamĩte haha rĩ no Ngai yakua mbũri. Cikuua andũ magĩthiĩ magĩcoka. Nĩ kuonania he very busy. Na nĩkĩo maita maingĩ kambuni ya Taina Africa yoka rĩ iroraga handũ already hena growth rate igũrũ. Nĩkĩo ndakora he kũndũ gũkũ. Reke tumuonie atĩrĩrĩ ĩno nĩ barabara ya kuma Thika ũthiĩte Garissa. Ĩno nayo nĩ barabara toka hanini. Ĩno nayo nĩ barabara ya kuma haha hetagwo atĩa Kanyonyo ũthiĩte Embu. Na broti citũ rĩu rĩ ciĩ thutha wa haha wa Kanyonyo. Koguo tũkiuma haha rĩ gukinya haha rĩ ni less than a kilometer no tugire uguo kiria gikite haha rĩ maita maingi ungirora center teno rĩ andu ingi tiho makomaga ona kwanyu andu a marutagira Murang'a town ukoraga ingi marakoma ma Mukuyu Maragi na kuria kungi ni wanyita riu andu ari haha rugongo rĩ aria marutagira biacara haha
makomaga Kangode. Okay. No anyita. Mundu ungigura broti ni atari na Africa no ake nyumba cia ukomborithia. Yes. No aige mukawa. Yes. O no ake nyumba yake akureha kwina town. Yes. That is easy. Na nikio twi haha ungirwa haha twi haha ni petrol station. Ino no ngimuria marutaga wira 24/7. Ino ni marutaga 24/7. Yes. Koguo tugutware imwe kwa imwe kumagia haha turagutwara nigetha tugutware o haha tu ha ena broti citu. Broti ni cia muigana wa 50 by 100. Nikio tugakuonie nigetha wone kuria broti cire. Take advantage of the season. Yes. Thank you ndakugeithia murori wakwa achoke kunyita ogeni thini wa tabaraitu ya muthenya umuthi nimeko wako nitiramba ko kigacira thini wa maundu mana mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njito ngugu wa Karanja MC Mubui wa bari ya marigo na gacokia ngatho cia manyama tondu wa wendo waku urathie na mbere na gutuonie na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya comment cokagia ngatho cia mwanya riu twina 333 subscribers no turakora na gikiro kinene muno and we are the fastest growing channel thini wa bũrũri witũ wa Kenya na tugacokia ngatho ni tondu wa support iria utuheaga tukuhoyagira wone wega no gacire thini wa maundu maria mothe ureka tondu wa gacira na wakinyanira ona thini twakinyanira maundu mothe ni matuika moko makiagira twitagwo the Morio family, the only family with positive vibes. Tuhea andu mweke wa kwiyaria kwiiturura guku tutire stress guku tutijanjagia andu ukona mundu kirimono menyo cio twitu twenda guthikiriria andu othe na kihoto tondu uguo niguo tukoragwo tugabia a genuine a currency itu niko twi genuine nigetha maundu mothe matuike moko makigacira ukora twamukira twina kundu gwitagwo Liberty Gardens uku mwena wa matu nikuo tuoka na CEO wa Trina Africa Mr. Simon, how are you sir? I'm fine, thank you sir. No amenyira githungu Ngiko wisiyo na twe githungu. Githungu nda makawanga ithia na githungu. Kana kubanga. No kubanga wirani. Inyuere no urathire kia ngumba. Gwikaga atiriri. Andu ni mabangire wira muno by the way. O mundu endaga kubanga muturire wake kuringana uria ukihana. So mundu endaga gwakorwo wina tugo twiri uguo twagwetha wira. Ta we ni tugo turi ku twa githungu twagwetha wira. Ndi kimwe njui. Mundu akiuga fine thank you. Fine, thank you. Yeah. Ona waga maundu maingi bora. So thank you very much. Na hena gastori kahana gukariri Saimo. Kado mathire makigwa handu hakiro atiri we three because of money and we didn't care. Andu gumo ya tugona uko farafara. Riu ri mathire makigwa andu makio we three. What because of what? Because of money. And we didn't care. Nigo tukaga atiri ntoru agathugu kwa maigwete ri ni horagirwo mundu. So muthugu akiuri who killed this man? We three. Because of what? Because of money. And we didn't care. Magikio thini. Moetwo maica riu. Koguo ni wega gugaikara uguo kamenya ciugo cia githungu rimwe ni huingicaga. Na ringi ukaigua hena mutumia ungi nake waigire ati aigua kaigwa githungu na ku farafara ri akaigua kaigwa uguo akiuga ahuthire akiuga guku kanitha-ini guku kwina rugari muingi muno nginya guku mundu no aigua ta ngifornicate handu ha gusuffocate akaiga fornication. So githungu agiko githungu tigiaku wachana nayo ndugeithie Saimo mwiroreri wa chora gitikugiaga kumenya githungu tikuga niguo wira mbia tugeithie CEO mwiroreri wa YouTube channel ya Ngũgũ wa Karanja haria hothe uri ndakugeithia wi guku bururi-ini na nja wa bururi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, ngarugamĩrĩra kambuni ya Trina Africa. Yes. Muri okuo wega. Ithuĩ tũrĩ okuo kũrĩa mwena wa Rũirũ. No maita maingĩ twendaga gũkorwo twĩ ground tondũ andũ arĩa aingĩ matwĩhokete mũno matikoragwo marĩa gũkũ. Koguo nĩ ithuĩ maitho mao, nĩ ithuĩ tumaroragĩra indo ciao na indo ici rĩrĩa ũtigĩirwo Ngũgĩ ũkehokerwo nĩ andũ aingĩ matakũĩ utacianĩirwo. No nginya twĩhokeke. Yeah. That is our currency. Yes. On another level. So tukiri okuo kuria mwena wa Rũirũ ni twa matungata na ndakwĩrĩa tumatungataga every day. Muthenya wa gutwarana na site ithuĩ tukaga every day na tutimetagia mbeca kumacaja tutumere ati ni muthi ni Sunday anga ni ugwikira ngari maguta tumarehaga for free tondu tungata uyu ri to witu ni twendaga twikire Ngai utungata-ini uyu na nigetha nake atukinyithie kundu kuru kana tiguo ndungata Ngai ni undu mutumaga ni ndehitire uguo na ni kwita ndehitire na twaragire tuci nawe gutire mundu ukarira ni tondu ati nekirwo uru channel weno kuraga gutuika uguo thiini wa ritwa ria Mwathani ati gutire mundu ati aikara uguo igwa Ngũgũ wa Karanja kana Saimo akahenuka na nikio we deliver titles
ona kĩrĩa kĩragũrirwo last week eko nĩ arĩkĩtie kũrĩa nĩ igĩre title nĩ agĩre title because they are available na horo ũcio nĩ mwega mũno na nĩ ngenagio mũno nĩ tondũ horo ũcio Saimo ona rĩa andũ mekwaria ndeto citũ no gwetherera methagĩrĩra na matingĩtobora ũguo so mũndũ ũrĩa wonete rũkũngũ nĩ Mĩrĩ wa Heze ũyũ tondũ rĩu Mĩrĩ wa Heze hĩndĩ ararĩ na wendo igũrũ mũno hau ha wendo tũkũrutia hau mbere ya tũrutĩtie hau nĩ wega tũrembũrĩria atĩrĩrĩ gũkũ kwĩna brot tuoka gũkũ mũgũnda ũyũ nĩ mwerũ tũrarugũririe last week Mĩrĩ wĩtagwo Liberty Gardens na nĩ mũgũnda mwega nĩ wakĩona nĩ ũrĩa twakĩonia mwĩroreri gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno kũndũ kwĩna barabara kũndũ kwĩna thitima na kũndũ kwĩna maĩ na twambĩtie gũthondeka mũgũnda ũyũ no na twambia ku grade nĩgetha gũtigĩra atĩ rĩrĩa makorwo makĩgũra share nĩ magĩa na share barabara njega na kĩ na mũndũ gwĩka investment ino niyo njĩra ĩrĩa njega mũno ũngĩka investment ũgũre kĩeya wagũra kĩeya no ũkĩhũthĩre we na no wende gũgakĩendia in future nĩgetha gĩthiĩ gĩkĩ appreciate ũguo broti uko tũrendia mũigana wa ciringi 350 warĩha cash ũgacoka ningĩ warĩha na meri wenda kũrĩha na meri 380 na warĩha na meri 420 ũguo nĩ no rĩu season ino mũndũ ũkũgũra na video ino mũndũ ũkũgũra na video ino agũra kĩeya gĩa 350 tukamũhe 10% discount ũguo nĩ kuo handũ wa kũrĩha 350 rĩ kuruta 315 na title inclusive na kila kitu maundu mothe me inclusive kwa take advantage of the season witike kuhura thimu na tukwiraga wari na CEO mwenyewe 0713642221 twambĩrĩrie thabarĩ ino na maundu mothe nĩ mokoro memega so Mĩrĩ Saimo Mĩrĩ nĩ angorire kandĩkĩgeithania rĩ ndũkĩambe ũkĩgeithanie we nawe nĩkĩo mũthuri arora ũyũ ndakamagũra mahehu ure no ndeko mũtirĩ mũranjĩra ngeithanie nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja na twĩ haha marĩtwa maya ndihota gũithĩrania gũthoma wega no haha nĩ ndĩrona handĩkĩtwo Liberty nĩ nakũ na gũkũ rũgongo ndĩ no ngũrire ti kwenda Liberty Garden matu na harĩa ngona nĩ Training Africa na nĩ mũgũnda mũthaka mũno rĩrĩa mũrageithania ndĩreciria atĩrĩrĩ kaĩ kweri mũhiki mũthaka ageragĩra thome wangi akorwo ngĩandĩrĩ na kĩndũ nĩ ikare na kũu ngona wahĩtũka thimo yahenagwo ĩrĩrĩ motivation ya kũmotivate andũ kũruta wĩra na kĩo tondũ rĩu mũhiki mũthaka rĩ arendwo nĩ andũ aingĩ so the highest bidder nĩwe ũkũgĩa nake so although ahikia thaka nĩ matuonagia rũkũngũ na wahana oro ũguo nĩ kũrehaga thĩna na hau ahikia thaka monagia andũ rũkũngũ na no monagĩrio rũkũngũ banga atĩ andũ atĩ ũtuĩke atĩ no ahiki monagia rũkũngũ ona ahiki nĩ monagia rũkũngũ monagio nao nĩyo mũno kwaca nĩ gũthiaga gũkahinga tarĩu ngũria atĩrĩrĩ Mĩrĩ let's start tũraria nĩ ageithania ndũkĩgeithanie thikũ ici andũ aratacia yamũtengeria mũno tondũ nake ũyũ angĩte gũgũtengeria nĩkũgeithanĩtie we thiĩ na mbere nĩkũgeithanĩtie Mĩrĩ wĩkĩrĩtu kanini wendaga gwatuĩka kĩ niĩ nĩ nderiragĩria maũndũ maingĩ mũno wendaga gwatuĩka kĩ niĩ tondũ ndiakĩrĩ mũthomu rĩ no nĩ mũndũ mũnini tarĩu ndakoe mũthomu wendaga rĩngĩ wenda gũtuĩka pilot ukenda gũtuĩka sister wenda gũtuĩka pilot kaĩ mũndũ ateriragĩria pilot wĩ gĩthomo-inĩ ũgũkĩruta kũ pilot ũtarĩ gĩthomo-inĩ niĩ nderiragĩria gũtuĩka mũndũ mũtongu mũno na nĩho ndorete gũtonga kĩ kũgĩa mbeca wendaga gũtonga kũhetũkĩra mbeca kũhetũkĩra kĩ gwethana mecirio na andũ arĩa tongu matakĩrĩ athomu ĩni tarĩu tũngĩona rũgano rwa Njenga wa Karũme na ũũ na nginya ũyũ mwene Inoro rĩ ũkĩigua ti mũndũ mũthomu ĩni nĩ ũrakwĩrire ũguo kũhũthĩra hakiri ona no ũkorwo na gĩthomo kĩnene by the way kũgĩa gĩthomo rĩ tarĩu nĩ njũĩ rĩrĩ Simon I agree with what Mary is saying nĩ njũĩ mũthuri mũrata wakwa mũno etagwo Magiro Magiro gakinya njũĩ kana class 7 kana kĩ I don't know the story very well no Magiro nĩ ahotete gũthondeka thitima yake na gũkũ kangĩma no gũkangĩma Magiro athondekete we agethondekera thitima na agatambĩria andũ othe a itũũra thitima so no akiuta gĩthomo nĩ hakiri no hakiri ũguo ona ni nĩ hakiri cinginyĩtie haha nĩ ndĩreciragia karũgano kangĩ mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ
kwĩ hĩndĩ ndĩronire ũkĩhunjĩria mũno ũkahunjĩria na nĩ ũndwaraga no wandwarire ngĩthi kũigĩrĩrwo moko atĩ ngũmĩrwo ngoma ndĩrona raini ĩrĩa Oba ya terere bere okage ya terere mire okari to ni jine dikane okari mire genia murathimire muno makiria na mire tera saimo kwanyu muciaritwo muriga na tareke saimo akomenye gwitu tuciaritwo turi 12 na niĩ ndĩ wa 11 koguo ri onge wi haha no umwe no riu gwitu ri tamaka ndĩ wa 11 na no niĩ ndaheanirwo thĩinĩ wa ciana 12 kuheanwo atia kiheanwo kundu ati ngaikare kuga ngarererwo ndambite kwendio mamua mire ni kumwendia mwende ndendetio ciringi 9,000 ngicoka ngeikara kuu miaka 9 ngwiciria mwaka warĩ 1,000 ngioka ngeiywo ngitwarwo kundu kungi thie riu ngathukumage mukuru agatumirwo kindu no kuria ndathie kwandikwo ri ni kuria nduitwo ngionera thina kuu ndaikarire miaka 3 koguo ndaumite kuria ndina miaka 9 kuria ngiuma ndina miaka 11 hau niho maica makwa marigiriirie gukorwo ndicukura Nairobi Joria atiriri sometimes riu twakwa understand mitugara rimwe tuonaga ugika rimwe ri you know ni to understand ni ndingikwira uguo no riri we ni uraigana kanua gaku kama kurikia tondu ni ndai akiri oho kurorete no kiria ndekire ndarutire kiremba no roho atigirwo thiini wa kugo ni amenyithagio uri urenda kuga riu Joria atiriri riu miriri wekoria street wekoria ta we street ya ni street ni mwitwari na maguru makwa na ndathire ku ndina miaka 11 na ndacuhiriire kirori kia waru kuma na guku Nyandaru gigiuka gikinde haria Marigiti kuma hau muturire wakwa ukiambiriria street Joria hindi oka street ri torti twako reke tuthika hora miri mundu oka street ni sai muno tutie twako utikuo mundu twicukura mundu ambagiriria atia kaiko kiambiriria atia gatario wathire ukijoin cukura iria ingi haya mangigagwitikira no kwamba guturangwo gi hakiri guturangwo niki kuringa ngwo kuhurwo eni umete ku kwanyu niko tondu ru mona riri mundu woka hana te mutheru no kuri ukumite kuma na mathina maingi muno ungikona wiririirie guthie gukomaga kuria rungu rwa ngari ri ndugutigite mwago na kuria wauma na hindi yo to ndireka oguo ri mami witu emwe ona ndimui tondu riu nona kuneanite ndi munini na riu haha naho ndoka kurigiriria cukura ario kuo no hatiri handu tukuonanite riu maundu maitu ndacoka guka kumenya guku thutha-ini ndina miaka 20 Joria atiriri guku cukura-ini ri ni kurura mukihoyaga irio ona ti kurura kwa twarutaga wira muru muno umenya wamba wakinya ku wi mugeni unyitagwo ni ari angi makamba guthi gukuonia kuri irio ciumaga koguo uthia kuhuthirwo niyo ta ngombo na hindi yo irio ri twathia korogota matangi-ini koguo we wakoragwo wiki ngima niwe guthi kugirira acio irio kamarehera makaria ungioka mugeni nake agatugiragira tukariaga ungioka mugeni tondu niguokaga andu hindi mugukoma ku street-ini twakomaga muno twakomaga haria bus station na niĩ kwĩ hĩndĩ ndathereririo nĩ maĩ kuma bus station ũgĩthererio nĩ maĩ atia ũgĩthererio nĩ maĩ atia gũthererio wĩ toro ĩni maĩ makĩngua ngĩthiĩ kũhumũkĩra haria hakuhĩ rĩrĩ nona ha supermarket ya Maathai ikoragwo hau hau niho ndahingĩrĩirio nĩ ga pavement kanini riu Joria atiriri mwiku cukura-ini ri ni ciure ndamuria ciuria njuragia cukura ni tuonaga cikigĩa ciana magiagira ro ku street-ini ukugia no niĩ nĩ ndageire kana ndi ku street-ini na ndageire ndina miaka 18 koguo nĩ ndagereti kwĩmenyerera no hindi yo mbere no rakiona na kimwiri uri kuu atirĩ kia mwiri atirĩ kia mwiri kuu ana andu meciragia muno kuria mwana ndarakena ruga riu umanaga na ure ni mwago uriku mwinaguo meciria riu Joria atirĩ ukugia kana atia yo uria kagiago give us let us understand this is what happened aya ni ona ndakorirwo ni muthuri wina hakiri muno na ngiona tari ngari egutigite handu kingira terere kairitu handu uikaraga guku
ndikiri na giko ni aranyona ona haria ndagikomete hindi yo ngomete haria mubangano hau uguo nduke hau yo hindi ngethinikiriria hau to ni twakoretwo twahitania na haria twakoragwo nao riu ngomete hau angorire hau akinjuria wikaraga guku ngimira ingoragwo guku niki ngikiambiriria kumuheka rugano agikinjira atiriri ti wega wikarage haha tuthie nguonie handu uri ikaraga na ni mundu mwega ucio ti mundu mwega ucio Simon ni njiguite uguo ngikiona Ngai ni andu manira mundu wa Ngai riu riria ndonire na fadhali ude ahitanirie ni Ngai ni atumana nderwo ngakomborerwo nyumba na ni tondu kuma riu kuria nona ngumite kuria na ni nyuma mwana ndoka guku kina ngobu riu ndatuika ni mugima ni nguruta wira kuma hau ndoka ndarigiriria cukura koguo na ndikuya ati kwi runji ni komboragwo no kindu koguo riria ndaingiririo nyumba ngekora nyumba ino ni atoro we riu Simon riu wambere aboe story hau riu we bitwarithie ino riri riu we host riu uguo morire waingira nyumba na ina gati ta murika ni ukuria guoko kana mwambiriria mwanake witå rä ahingåka rä u co ya må no thiä ribu rä u ona ndire munyita guoko ni mundu tondu riria ngiheirwo ndeto cia gukomborerwo nyumba no gukiuma na hindi ya gugitinda ukiuria ati kana kuhana ati eti tuthii ukakomborere niguo na tari mundu mugima ungikindeithia ri gukia kumuma thutha ni ukuria irio riu train ni ukuria irio tiga mbo tige hairie ndathire ngitwarwo nyumba ukuria hampagano hena kira na ithe tutigokinya ha kuria o ndege uranageria host nde host na nenie twakinya ri kana tuke atiriri tuyo ni wakuoya mwirore tumuhe ngerekano njega ni ndayo ni muthuri uyu andu akarumu uge goko ni kuo turaingira guko urona tugikingira twaingira ri muthia kingira riu guku ri we no wende kuhika kimwira ino nyende kuhika akinjira ni ndakuhikia he Igua ta ngurugaruga mundu ahikite na ni mundu mutheru amenyira riu thina ni wora na ni mundu mwega riu ndarora ngona mundu uyu no nginya agikorwo na ngari riu ndikuagwo na ngari kuma mu dio ni ho kiambiriria giakwa na mathina tiga gutengera riu ri ni mwaingira rumu ri ni urire ndigugicoka ndie baadaye thutha aya nĩ irio kiria cai na mugate rumu-inĩ no rumu thĩinĩ nake njĩra reke njĩtie mũndũ wĩ haha gĩa kũrĩa tondu guku no kuo ngĩikaraga ngĩkĩmwĩra njĩtĩria ngĩgĩtĩrio ngĩkĩrĩa kamũgate ndakarĩhĩire kĩũri nĩ atĩrĩrĩ weri nĩ ũratũteng'eria mũno rĩu rĩ thaa ici mĩrĩ nĩ wetie kamũgate na nĩ wanyua na gacai no nĩ wĩingĩrire na gĩko ona rumu ĩyo ahanaga atĩ yarĩ theru yarĩ njega mũno ĩna gĩtanda ĩna gĩtĩ kĩa mũkũnjũro ĩna kitchen kĩrĩa gĩkũnjagwo gĩkaigwo harĩa gĩgacoka gĩgakũnjũrwo mũgaikare nĩ ũrona taurũ kũu ho ecurĩtio nĩ ũkũneo ona wamĩa hena ticio na so nĩ thire ũyũ guest nĩ arora biũ atĩrĩrĩ ndũĩ kũrĩa tũtikuonaga ticio aya rĩu rĩ nĩ ũgwĩthamba ĩni nĩ akwĩra wĩthambe wĩthambe mũtumia wakwa anga nawe nĩ wakenire ndaiguire wega reke ndĩiguĩte ũguo reke mwana ũyũ akene tondũ araraga heho-inĩ na maĩ maramũkua rĩu arakuo nĩ kĩndũ kĩngĩ wĩ ũrĩrĩ igũrũ na ĩna ngondoro ũroria maũndũ mangĩ nĩ wahika rĩu ndĩkĩrĩ mũndũ mũhiku rĩu tũikarangĩte agĩcoka agĩgĩthiĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ reke thiĩ ndore riu nĩ ta kĩndũ ta thaa mũgwanja akĩnjĩra he tũmĩrigo etagĩrĩra na thaa ici no tũkorwo twĩ tũkinyure kĩathiĩ arore agĩgĩthiĩ mũndũ ndamweterera gwathererũka nĩ ngũmuona thaa igĩkinyanga thaa ithatũ ngĩigua mũrango koko ngĩmenya mũthuri nĩ acoka ngĩthi kũhingũra rĩ ngĩkora nĩ mũirĩtu ũngĩ ngĩũria Ngai tũkũhikio tũrĩ igana gũkũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ habari yako ngĩmwĩra mũcuri akĩnjĩra atĩrĩrĩ
tunaomba utoke, tunataka kuosha nyumba. Nero Musa imo. Eni, gimaka ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ngĩmũria mwenyewe ako wapi? Ngĩjũria mwenyewe mugani? Yale rumu nĩguo ndeherereirie gũtwarĩtwo rumu. Kwa surgery. Ndũragũrwo kirango ikĩrĩ ũrĩa ũraire cia cukũre ciharĩa. Ndirona cio hau. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ Simon story haha. Nĩona Mary, ona Mary rĩ amũtwara, amenya tondũ haha nĩ irio cirerĩa rĩ. Athi amũgũrĩra cai na irio, acoka akĩmũthambia. Amũthambia amwĩka surgery na nĩguo surgery ĩyo mwĩkwo surgery arekwo agĩkenaga akiugagĩria kiuga kill me. Arĩkia na rĩarĩ rĩa mbere. Aca rĩarĩ rĩa mbere. No gakenera rita rĩa mbere. Nĩ rĩu ũgũthiĩ ũguo kahora kahora mũgĩthiaga. Ningĩ nĩ watwarithĩtie mũithikiri. Rĩu rĩ nĩakena rĩu Mary ndaramenya erumu ũyũ ndaramenya erumu. Acoka ecirie gwake. So the following day rĩ rĩrĩa aime rumu rĩu amenya nĩ arekire atĩa. Nĩ mutige. Rĩu hĩndĩ nĩguo ũkũritũha kana nĩ ũkũmenya. Ndaumire hau na nda. Ndaumire nayo no rĩu ndwĩndi. Ithe wao nĩ ũmũĩ. Ngamũmenya kũ. Ona ndamũmenya ona tũngĩcemania nake nĩ ndĩmũ. Ndakĩmuoneire nduma-inĩ ahanire kĩhuno kĩrĩa gĩũkagĩra nduma-inĩ gacokera nduma-inĩ. Ndiamuonire. Ndia ona ndingĩkwĩra. No nĩ agĩgũkenirie tisi nĩ agũkenirie ũtukũ ũmwe. Na nĩ anjiarĩire kĩhĩkĩ hau. Na nĩ kĩndeithagia. Oh wow, that's beautiful. Rĩu rĩ ũkĩrera mwana mwana ũcio ũkũmũrera street-inĩ? No nĩ ndonire thĩna mũno ngũgĩndagia mwana ũcio tondũ ndiarĩ ũndũ ũngĩ na ndiarĩ mũndũ ũngĩ ngũrĩra nginya so hĩndĩ ũgũtiarora naguo tiga ta rĩrĩ tũrathiĩ kũmaona. Kamaka mwana wakwa ndamuohire na burana ĩrĩa ndaikarĩte wiki igĩrĩ. Itarĩ ndona nguo angĩcenjio nguo angĩkĩra mwana wakwa atũrire njaga wiki ici. Ndateithirio nĩ mũthuri wĩtagwo wa Rũkemi Ngai amũtũrie. Ngai arome Bishop wa Rũkemi. Nĩwe wangũrĩire so akĩngũrĩra akĩtũma mũtumia wĩtagwo Mary Nyambura akĩngũrĩra tũkuo twa mwana. Ngĩkena mũno. No rĩu rĩ mũtino wokire atĩrĩrĩ ngĩhũra rĩmwe nguo cia mwana ningĩ ikĩwakuo ciothe nginya igĩthiĩ ikĩiywo. Mathĩna marĩa makoragwo kũndũ gũkũ. Cigĩkuo ciothe ningĩ ngĩtigwo itarĩ. Rĩu nĩ ngũcoka kwa Rũkemi kũmwĩra atĩ ndirĩ. Rĩu nĩ kwambĩrĩria. Rĩu nĩ ũkĩrere mwana. Rĩu kĩrĩ atĩrĩrĩ. Wacoka kuma street-inĩ. Kũiya. Ndiona ningĩ iya ngũgĩka atĩ. Akaiya nguo ciene. Waimire street-inĩ rĩ? Ndaumire street-inĩ kĩndũ 2029. Acha we nĩ ũragũrũka 2029 2029 karĩ njamba ũratũhe haha nĩ athimũ ũyũ tuonaeni nĩgĩthoma Gamu ndimete kĩongo. Ayo gamu ndĩrathira. Ũngagire mũndũ ũkandwara ngumbarũ. Rĩu nĩ mũrathekerera rĩu nĩkĩ mũrandeithia. Andũ mwĩciria ingĩthiĩ ngumbarũ. Athiri wa masingira. Nĩ tuonaeni. Tuonaeni. Hĩndĩ ĩyo njũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, no wakuta street-inĩ. Ndarutwo no wa Rũkemi ũyũ anjethera wĩra. Ngai atũrĩa mũrathimĩte. Nĩwe wanjetheire wĩra Kayole kũndũ gwa cũcũ mũkũrũ ngĩthi ngĩandĩkwo wĩra wa maidi. Na kana gakwa. Ndĩ ũgatikĩrenehire. Ĩni rĩu nginya ona na cũcũ ũcio agĩkenda tondũ rĩu tũtiakĩrĩ na kana. Ĩni gakĩrĩ cũkũra. Mwana wa cũkũra nĩ cũkũra. Na kwĩ hĩndĩ twagũthĩtwo nĩ ngari twĩna kana kau. Ndĩrĩ o cũkũra. Mwana wakwa akĩringwo mũtwe na niĩ ngĩkinya ngũhaga kũgũrũ nĩ ndĩkuonie. Taĩri ĩkĩmondereria kũgũrũ gũkĩenda kũiganana na rami. No Ngai nĩ akũgitĩrire. Na tamaka ndiathire thibitarĩ. So mũrĩ o kũu cũkũra-inĩ na mwana waku. Rĩu Ngai nĩ anjĩkĩire maũndũ ma magegania ngĩkĩona wĩra kũu gwa cũcũ ũcio mũkũrũ twagĩikara. Na ndakinya hĩndĩ cũcũ ũyũ ahurũka. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndikĩhotire. Na ndĩna tũbeca tũnini. Ciana ciake ikĩnjĩra rĩu tondũ ũragĩikaraga gũkũ nĩ mami nĩ ahurũka rĩ. No gĩthonge. Thiĩ wambĩrĩrie kawĩra. Nĩguo ndambĩrĩirie wĩra wa kwendagia karati. Yes.
haria muthurwa ndari na karati ri no ni ndiciragia maundu maingi karati ni wambia kwendia ni wainuka na kamwe karati ya gwika ati ya kuruga rako ona ndingĩahotire kũgũra karati ngima ndagũraga iria bunjika ndagũraga icio bunjika koguo ona menyitĩre ndĩkĩrĩ na thĩna wow ikĩte iratathi-inĩ tondũ ndĩrabatara gũtinda ĩgĩtinangio rĩu nona rĩu ndakĩendia karati ndona wĩra wakwa ti ũyũ tondũ ndĩrakora atĩrĩrĩ ndĩrendia karati cigana mbia iria ngũgũrĩte rĩ ici ingĩ ikaga kũgũrwo ngaheana ndũrathiĩ hathara no ndũthondekaga mbeca rĩu no menya ũrathiĩ ũkĩrĩaga mbeca ici na mwana waku ngĩremwo nginya nĩ ndiahotire gwĩkomborera nyũmba tũgĩcoka nja rĩngĩ na mwana wakwa ngĩona ũhoro ũyũ nĩ wanditũhĩra ngĩra Ngai andeithie nĩho wĩiguaga ngĩheana rũgano ngauga atĩrĩrĩ ndakorirwo nĩ mũthuri mũkũrũ akĩnjĩra ndĩ ndungata ya Ngai na nĩkĩo ngereire mathĩna maingĩ ũguo nona hau anjĩrĩire ndambĩrĩirie kũhunjĩria andũ acio rĩu ndagararire karati haha ndaciarĩte ngĩũka ngiuga mwathani agocwo gakinya hau ngĩcokaga ũguo nona kamũira nginyĩte harĩa marigiti-inĩ tondũ ndendagĩria haha mũthurwa nja hĩndĩ ĩyo mũthurwa gũtiarĩ kũmomore nĩ ndakoragwo ndĩna ciringi ciakwa 100 ona handa ũkĩara karati kaba ũkĩhunjia ngiuga kaba kũhunjia ngĩthiĩ Nyamakĩma ngĩhunjia ngona mbeca ngathiĩ kũrĩa kũngĩ na harĩa rũgongo ngahunjia ngona mbeca ngĩhota gwĩkomborera nyũmba kanyũmba ndarĩhaga ciringi 2,500 o kũu mũthurwa thĩinĩ waiga gĩkondoro gakaihũra watambũrũkia magũrũ kahingũra mũrango no kega nĩ kega rĩu rĩngĩ gĩikara kũu Ngai agĩũka akĩndeithagia o ngĩhunjagia ndona ngĩonaga tũbeca ndahota gũkombora nyũmba ya 3,000 ndoka ndahota gwĩkomborera nyũmba na hĩndĩ ĩno ndĩraigua ũkiuga nĩ ũrendwo kaĩ mwĩrĩ ũtarenda gũkena ona ũrĩkena thaa cigana mũndũ wa Ngai na mathĩna marĩa wĩnamo ona no wĩcirie ũhoro wa gũkena angĩkorwo ũyũ wa gũkenia rĩa mbere agũtigĩra mwana na nĩguo thumbũkire nake rĩu ngĩona atĩrĩrĩ atumia matihana athuri handũ wa maũndũ maya maingĩ rĩ na 3,000 rĩ ũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu rĩ ndiagĩcoka rĩu Ngai oka anjoete kũnjoya kĩndayaya tiho ndoka kũingĩrĩra biacara ya mbembe ndonio nĩ mũtumia ũngĩ anjĩra atĩrĩrĩ mire tũbia tũu wĩna tuo rĩ no ngũteithie ũcĩvĩte cigana ngĩmwĩre ndĩna ciringi 87 87 ciarĩ mbeca nyingĩ mũno kuma cũkũra ina 87 ndacĩvĩte 87 akĩnjĩra andware haha Rũirũ kũndũ tũrĩitaga mbembe tondũ nĩ aretirio onda nene na we ndarahota gũthiĩ nĩ akoretwo ambĩrĩria gũthĩnio nĩ mwĩrĩ gĩthũri andwara ni ndambĩrĩria gũitaga mbembe ndagũra ngari mũndũ wakwa ndoka ũguo njũkĩte ndagũra no ũraita mbembe ndoka ndagũra ĩngĩ hau nĩho ningĩ ndonanĩra na mũbeci ũngĩ mũbeci anjĩra rĩu njũria atĩ hĩndĩ ĩno ũraita mbembe rĩ nĩguo atũkara mũheci ũngĩ gũita mbembe ina ti ũroiga ũguo ndũgũnyitĩte ũgĩtigaga rĩu ngeragia mũno mbere nĩkĩo ona ngĩgũthikĩrĩria tondũ nĩ ũheaga ũhoro nganyita rĩu hĩndĩ ĩno wĩ mbembe-inĩ nĩ wagũra ngari nĩ kwagĩra ĩni rĩu ndiakĩgĩa ngari na ndoka ndagũra ĩngĩ na no ũrahunjia atigire gũtiga kũhunjia agĩtuĩkire mwana biacara naigua mbembe ona ti gũthiĩ ndĩrathiĩ kwendia nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ ngatwara handũ nganengerwo mbeca hau tiho ndamenyire kũhingũra bengi na ngĩgĩa akaunti yaku na ngarĩhagwo na ceki ngakena mũno andũ a ceki makĩara raini na niĩ ngara raini tondũ nĩ aragĩkĩra supply ũmenyire kwandĩka rĩtwa na rĩu ũngĩndehera ndikũrigwo no korwo ndigũkĩrĩandĩka rĩithĩra nĩ ũngĩkorwo ndũĩ gũthoma ndũngĩthoma mũno rĩakwa rĩu njũria atĩrĩrĩ mĩrĩ rĩu wĩ haha mbembe-inĩ rĩ biacara nĩ yagĩra nĩ yagĩra maũndũ makwa nĩ magĩra hau nĩho ndonana na mũthuri ũngĩ na nĩ gwetherwo mwana wakwa ndakinenehirio na athiĩ thukuru rĩu hĩndĩ ĩno etherwo mũthuri ũngĩ ndũthikĩrĩrie rĩu story etherwo mũthuri nĩ mũtumia mũrata wakwa anjĩra hikio nĩ mwanake wa mwarĩ wa nyina na tondũ
ndari na indo no tituti no yo akiri na indo ndahikio mangai ndahikirio thikũ 2 mwathani reke ngui thikũ 2 wahika niki thikũ 2 tore wathi atia we ni mamba kuna na mũndũrũme ũrĩa ni arũme ndiũ makoragwo marehetwo kũrĩ niĩ gwĩka atia tondu ma utire okaga akaga kũndigĩra mwana Kane ngai wonire ndikoragwo na shughuli ya gũshughulika. Unarage. Tugawe kuwa we nyombo. Ndagera magagucia. Njori atiriri uyu nake watungara nake wakeriri mutiandetire. Asa ndui ni kureherwo ucio ni wa kureherwo ukaiguithania. Mwatungani muthenya ucio no kihika the same day. Gutinda ugiciria uhoro wa kuhika we nawe. Ni to kuhikio na muthuri ni akioneka. Muthuri uyu uma na mutumia na ndioi ona ti mutumia uma neri no akira uyu tata weri tondu matigirigaine amwira ndari agia ni matoikarire nake agicoka akindigania thiko icio 2 nikio rutirwo wira mwana witu agitiga nogoka riu ni na agitiga mirini anogoka agigithi kuo nae no rakena mwega ndagikuire kindu giakwa kumwetha ndamwethirie kiega kuria mwale wa uyu tata wetu anjirie riu okorwo ni athire tigana nake riu ngigitiga nake na ihu ni ugeire magatatu ti uyu abotiga tutikinye atisu ni amenya ithe no ni amenya ithe no riu njuri atiriri riu ri ni watigwo ni gucoka wira waku no uraruta ni to ndiraruta wira riu ndakorwo riu ni ndambiriria wira wakwa no wandanduka ndaheo githei kingi kihaha mwiki guitaga mbembe bado no uraita mbembe ko tia gutheka ni taragitheka aradi na mira Thie maundu makwa magira maundu makwa magacira ndatuika gatonga kanene ndeciria uri ingigia handu nigetha njake o hindi yo ri ake mucukania ngendera na kini ngimuthuri wa gatatu ni oka tia ndagiuka riu mundu ukihana riu kiria turambata matu-ini riu no tokirona ndigeirwo kothi riu ni we uyu nikio kothi uyu muthuri wa gatatu uyu ni we riu the main riu ri nake oka ri mukuruta nako ucio na ngorire gwakwa nyumba tamaka how ndahoete ngai ahe muthuri na ni ndaiguaga ihinda ni ikinyu ria kugia muthuri ngira mwathani he muthuri riu tondu riri ni ndirona ni ndira ti guthinika ati tondu wa uhoro riri kana wa gwika ati ona guo wikira hau ti agwitia ona guo uri oho tondu kiri o mundu ni ndirenda riri no igwa ndire mundu ingikaira na mathina maku ningi ndungigitwarira ciana ngona atiri ni harabatara mundu kunyongerera meciria na muriaranagiria na muikarite handu mukera na atiri tungigera uri no tuteithanie tungika uri ni wega makiria gukira uyu urenda gwika atia ni wambia kuhoya riu ni ndahoya wahoya niki ukureherwo miaka mugwanja racenjanĩirio kĩrathimo ta Jakubu ngai wa muoyo tondu guguthia atia muthuri angoragwo akwa nyumba rita rĩaku rĩa mbere wamuonire gwaku nyumba amuonire mathiko-inĩ na gũkũ tuthiĩte na ikuru yani arĩa angĩ nĩ kũrĩa marĩa na inyuĩ nĩ kwendana rĩu hau rĩ nĩho twahoyanĩire namba no tũtiarĩ wendo-inĩ no kũgeithania no ũrĩa ũngĩkena ũkĩmwĩra nĩ ũtũkenagia anga nĩ wĩkaga atĩa ngĩkĩheo namba hau ndahereirwo namba no tũkĩaranagĩrie na ngĩkĩmũhe kĩndũ tondu ngiuma na tũbeca ngĩmwĩra mũthuri nĩ ũndũ wa gwĩkena nĩ ũrĩa ũgĩtũkenagia gũkũ thiĩ ũnyue kamwe kĩrĩ o cambĩki nĩ ũrĩa kanyama mũthuri rĩu hau twamenyanĩire kanyama-inĩ kau athire kũrĩa rĩ rĩu ngahũrĩrwo thimũ ũrĩ kuo rĩrĩa ndĩũka na hau nĩ ndĩũka gũgũcerera thiĩ ũke tirĩ na thĩna akauga rũciũ nĩ ngoka ngĩmwĩra thiĩ ũke hĩndĩ ĩyo ikaraga kũ Kiambu Nduberi onawe ndũngĩthũra gũcererwo nĩ mũndũ ta ũcio kĩu nĩ kĩrathimo na rĩrĩa ũkire nĩ ndetirie andũ aingĩ mũno ũkai muone kai ng'ania nĩ ũka gwakwa rĩu GK GK rĩoka ngari ya borithi ĩkinyĩte gwaku nĩũkwenda mũndũ wothe amenyeni nĩagũka kinya ngari nĩ ngari ya borithi yo nyene yo nyene nĩyo yoka takwĩrwo atĩ rĩu Ruto aingĩra gwaku na thirikari yothe rĩu njũria rĩu oka gwaku wĩinĩ kana gwaku mũciĩ nyũmba niĩ ndiarĩ na wĩra
niĩ wĩra wakwa nĩ gũtwara. Okay, ndikunyitĩte hau. Arenderia mira. Akerwo rũciũ twenda ngonia igana rĩmwe. Agaita. Niĩ ndirĩ ndaiga wĩra atĩ guo atĩ kũiga wĩra. Ona ndirĩ ndagĩra atĩ njeterere nyendie atĩ hatarĩ mũndũ. Tondũ nĩ ndĩũĩ ndahota kũheana ciothe. Supply oyo. Boya ndikĩrĩra kũgegania. Rĩu njũri atĩrĩrĩ. Ndaremirwo nĩ kũheanaga mũrigo, heanaga indo ciakwa. Na ndũngĩithĩria mothe tiguo. Rĩu ndangĩheana. Nĩguo gũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu nĩoka GK nĩoka. Rĩu nĩambia gũcera. Ni rĩu tũtiakĩambĩrĩria ngakĩmwĩraga nĩ tũthiĩ na haha tũkarore kana tũkuonengerwo gaciringi na haha nĩ tũthiĩ. Gũthiĩ amenya mũndũ ena kĩ? Ena mbeca. Rĩu akĩambĩrĩria kũnjĩra nĩ maya. Na ndĩrakwĩrire ndeto icio nĩ tũciarĩtie. Niĩ ndienda gũciaria na wetigana ũracokia kanua-inĩ ndienda gũcieta tondũ ndienda gũcigua. Rĩu GK yene nĩ waikara nayo ihinda inene. Tiana GK reke twarie ũhoro wa mĩgũnda. Finally GK yĩkũ? Ndiũĩ. Kwa borithi. And you know the story, you know the story. Same story kau nĩkuo ũtaroĩ kamĩrĩ. GK rĩ. Ndiĩ ndĩranyita wega mũno GK nĩ kĩ? GK rĩ nĩ kĩndũ gĩothe ũngĩoya na nĩ kĩene no gĩgacoka kũrĩa kĩagĩrĩirwo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngari ya thirikari ona ũngĩheo ũtũũre ũthiaga gwĩtĩĩa nayo kwanyu gĩcagi no ĩgacoka bori. Na kũthia nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri wene rĩ ona ũngĩmuoya atarĩ waku rĩ no agacoka. Rĩu mĩ ndakĩoire mũthuri wene matiagĩikara nake ihinda make na nĩ mũgũciara. Metagwo materetha. No rĩrĩ sometimes rĩ you know interview ĩgĩtũtire kwaria nĩ ũkũrikana mĩrĩ aumĩra gũtetera kĩhiko gĩake. Warwagĩra GK yene? Ta kũgũrũka no. Nĩ twagĩire kana. Ndiakwĩra gũtirĩ ũkaga akaga kũndigĩra mwana. Na angĩ nĩũramera ũũ nĩwe ithe. Na makamwenda mũno na ngauga nĩ atĩo. Mũndũ ũyũ nĩ ekĩrĩrwo mũno. Nĩ arorwo. Na ciana ciageria gũkũra na baba ndaragũtũra wega. Ona tingĩnjĩra tondũ niĩ nĩmetĩkĩtie niĩ nĩ niĩ komanda wa gwakwa na nĩ niĩ njagĩrĩire kuga na ciana ciakwa cigĩtĩo mũno. Koguo hatirĩ ũndũ mangĩnjĩra tondũ wa mbere ũcio ciana ciakwa itingĩtuĩka mũthuri wakwa na ũrĩa ndamarehera nĩ magĩrĩirwo mamwamũkĩre tondũ niĩ nĩ niĩ ndamenya bata wake. Na ngĩmera na mũthuri ũrĩa ti warĩa nĩ woyũ. Thĩna witũ no mũtikanaingĩre. Mũtikanaingĩra mũthuri ũyũ aheo gĩtĩo. No we ndũrĩ first lady. Ndũĩ rĩu atĩ kũhikio atumia erĩ kana kwaga kũhikio atumia erĩ. Ona ti first lady ona no ũkorwo wĩkĩrĩa ona wĩ chicken box. Ĩtagwo ndũ. Ũcio nĩ mũrimũ. Rĩu ndakĩigua akĩrĩ side chiki. Ti side chiki. Ndarĩ mũtumia wa kerĩ no niĩ ndionete ta harĩ na thĩna tondũ nĩ ndĩratĩĩa na nĩ ndĩrenda. Ũngĩkorwo nĩ ũratĩĩa family ĩrĩa wakora rĩ na nĩ ũramenda niĩ ndionaga ta harĩ thĩna tondũ ndakiugaga atĩ ona makwendete. Atakĩrĩ niĩ wa mbere gũkĩhikio. Na rĩu rĩ nĩ ndonaga ngwatanĩro ĩrĩa nginya twĩ nayo na nginya ciana iria ciĩ mwena ũrĩa rĩ ngakĩona atĩrĩrĩ ta nginyĩte harĩa ndathĩte. Kumbe ndĩrĩ rũgendo-inĩ. Ndirĩ ndĩrahingũka maitho. No rĩu thaa ici rĩ niĩ nĩ hingũkĩte maitho. Rĩu thirikari ũgũikara nayo mĩaka igana? Ũgũikara na thirikari? Ũgũikara na ngari ya borithi gwaku mĩaka igana GK? Ũnĩ rĩ ũikaire nakĩo mĩaka igana? 8. Mĩaka 8. Ona mĩaka mĩingĩ. Gũteanga mĩaka. Na rĩu hĩndĩ ĩno oka kumĩra rĩ nĩ kĩrauni kĩagũa. Gĩacoka kwao. Anegena kĩamba gũcoka.
riu ndigwa ndiracokire ndiracokire na ndingimienda na ndingimienda njike iyo nona ingionegereire haria ingiingira guku kaba menye uria nguruga kuria ngiri iguru riu mirera igana ndangenda kuhikio mutumia wa keri ndingenda ndangenda muthuri wa mundu ndungindeti muthuri wa mundu waki tondu niki hindi yo ndiretha ikeno ai cia gwika atia cia gutwara ku wega waku Jesu ni unjigaine utire Jesu tia kutithia Jesu mawira maria atarutaga wa Jesu ri arutera wa mundu aruteni haithuru ni ondikienda muthuri wene riu seimaru hau ni ucokire riri turaka gukutinia story harauga ni wa mutwara kuria ndekuga tukiri nake haha riu mire aimira riu tukira ni ambia kunegena hindu ranegena kuiga we njariria we kiuguo mire ni akinyire handu agikira nguo ici na kigia favor nike mire agie favor nike mire mire ni nginya twamuna magogona ni kuria mbere because ya wendo ri gwisi GK anga niyo yari ya mbere kwendana nayo niwe wari muthuri wakwa guikarania nake nona wa mbere ekundwarite rumu nona wa keri ahikia thiko igiri nona uyu ahikia miaka 8 wonge uru no nginya ugie na attachment no nginya na ni maria mwikite na ni mundu guguthikagiririo kamwira atiriri haha ri ndirona ta hehiga akwire tiga kumaka mundu wakwa reke tuthondeke ukona kiu nikio ndethaga ndiethaga maundu maya mangi kiu nikio ndethaga riu ugucoka uhekere mbari kiremba ndina kio guo hati ndohire tene kwa waru kimi ona hindi no ndirathi wira ri ndiriona kio ona hindi no ahika thiku igiri ari ona kio riu Ngai aroraga ngoro ni na ninge muthuri ndui kugia muthuri ti uru by the way riu ri acoka riu thaici riu mire acoka aruta nguo na hakinya handu twamwaga riu hathii turari kumirwo by the way utio rwa thatha ni rwa thatha we ai rwa thatha ni ukahutio haha uguo nona na haga cirika GK ndi ukahutio haha riu ri indi no mire anegena muno anegena ri nionio wendo mukiru nginya horera ndarika nderamire atiri mire ndutie kuruta nguo nduke turute wira na riu kana ndakwite nituguka nake ndia kwirite anjirie ndikwenda mbeca icio ucio ni ngari twekiria tukiaria nawe twikwanyu na ni muruka turute wira kene ndioka ni ndioka ndioka mbeca ri ndungiganania na muthuri kiria na nima hau ni wekire ta mundu mugi kiria haga thina ni riri no ndurahunjiirio uranjira uhoro wa Samson no uria gwathire ni kiria giatumire Samson agakurwo maitho ni kumenyeka weak point yake ni ndamenya githungu weak point tondu ungimenyeka kawathe gaku kawathe umenyete ikati Simon ni getha Luka nona kawathe gakwa karerere rwa thatha tu wahuti ukihorera ke mwana wa muthinio ne mwago nake ayo athire kuonania kawathe gake ni njuire-ini ayarutwo ri onire ki ngangambute riu ri nani ndathire kuonania rwa thatha ahutio uri riu mire ahuti akihorera riu aracoka GK yacoka kwao ri ni horo ni atigwe yacoka station igucoka station niki ndioe na ndikienda kumenya okay ni gicoke yarikie gucoka rimi ni yacokire na nguo na nakio ne kwenda kuruta wira twakiona acine ana kundu kanitha-ini itwarirwo GK ta murie riu ciuri icio riu ni tukubuetaga muno tondu ithuĩ twĩ kindu gĩ thĩinĩ waku nĩ tuona kũndũ kinya magongona marutwo nguo nĩ cianeanwo cigũcoka ũcigĩre ona ndũraririkana ndĩ mũhake maguta nginya ndira ni ahakwo menye mire ni ahakwo maguta na nĩ maingĩ haiya ndakinyaga thĩ ngatendera mire ona haria hatuma magona rohe kuma mbakoni mwana ũyũ mwathani mire ni akinya handu ri ero ne kuhariri igongona nigetha aime street ni ime gukuguo igongona ria kuri hana atia ndakwira ku ni barathi wingire nayo riu auga barathi ka ni mbia ta ithatu ndona acikihiuka igongona-ini
na andũ ana toria kĩo Bruce Spring na githĩ tũkĩonaga andũ kũrĩa makĩingĩra makari-inĩ manene tukona waingĩrĩte atĩ niĩ ndambĩte kũingĩra rĩa mbere ndaingĩrĩte na mbarathi ĩkahĩtia Bruce Spring ĩkandwara rĩ ona gũkũ ngurumo ndete gwathiĩte na mbarathi ũrĩa ndonirio nĩ mbarathi rĩ ona ti ta rũrĩa Jesũ onire mũhuro wa riũa ĩkĩrora orosop no igua atĩrĩrĩ mbere rĩ nĩ igaingĩrio Bruce Spring na mbarathi hau ndienda ũrwo tambi ikiete tambi wĩre Samuel ũgamĩ aya ketũraikari tũtũrane few minutes haya Sam tũthi na mbere rĩu rĩ mbarathi ũgũkombora mĩrĩ rĩ igongona rĩa kerenda kũrũria na mbarathi ũrĩa wona mũndũ aingĩrĩtio ũguo mwecimu aingĩrĩtio ũguo agĩetha mbarathi mũthamaki Ahasuerusu rĩu agĩũka rĩu ũkuĩtwo nĩ mbarathi rĩ ũkĩingĩra Bruce Spring ũgũthiĩ atĩa ĩkĩhĩtia bara rĩu mĩgarũrĩre ya mbarathi mbarathi yathire kũ no kĩrĩa ndekire aca yathire kũ mbarathi kĩrĩa gĩathire na mbere nĩ rĩrĩ niĩ ndikwĩraga nĩ ndugagĩra ciana cia cũkũra nĩ ngũciĩtĩte igongona rĩakwa rĩu rĩrĩa manyonire mbarathi igũrũ magĩkena mũno makiuga mama nyamũ ĩno ndĩendaga inegene yamegethie kĩrĩte kĩona gũkũ kũraugĩrĩrio kwĩ mbara ndonire aringithia kiuga nyamũ ĩkĩnogoka yathire kũrũgamĩra kũ kwĩra ndacokire kĩremba kĩhũgũkĩte gĩgoka haha ndĩna kĩratũ kĩmwe ndarĩ na makeup ngĩmĩkomera ũũ mwena ũyũ warĩ na makeup na ũyũ ndũrĩ lipstick yokire nginya iniũrũ ruo rũrĩa ndonire mũthenya ũcio rĩu mbarathi yacoka kũgarũrwo rĩu ona ndiamakaga nĩ macio mothe ndoragia ĩno nĩ ĩkũhorera rĩu atĩ gacũrĩ kau nĩwakanyita caibo ndwanyita mbarathi yakinyire kũrĩ getha ĩcoke orocopu tara kuma Bruce Spring negerete kĩrĩa wrong side yuma ĩkĩingĩra ona ndagĩka cia gũcoka mwena ũyũ wa ngari cia gũikũrũka no harĩa rĩu rĩ mbere rĩagĩcokire gĩũka oka rĩ rĩu agĩthiĩ kanitha athi kanitha rĩ akĩrwo igongona rĩ nĩekũharĩrio igongona-inĩ rĩa kerĩ rĩrĩa nĩ rĩa mbere rĩrĩa nĩ rĩegega nĩ rĩagagĩra mbarathi nĩ yacokire rĩu ĩgĩcoka ndaingĩrire nayo ndacokire na nduthi rĩu rĩ mbere rĩ hĩndĩ ĩno anegena rĩ gwakĩrwo nĩgetha ahorere rĩ nĩkĩĩ tũmũthondekere igongona tũmwethere kanyamũ nĩgetha akĩhorere igongona rĩu rĩgũthiĩ atĩa tatũhe tondũ we nĩ mwene igongona ngĩrwo nĩ rĩathondekwo rĩ ngĩrwo we ona tũgatinde ũgĩetha andũ ta kanitha rĩ nĩ tũgakũnyitĩrĩra nona kanitha ĩyo igongona gwokire andũ igana o karangu na nĩ ngai ũririkane karangu taruara ũririkane no ekinyirie igongona-inĩ rĩakwa tarĩu aringirwo mbara ũguo mwathani rĩu rĩ kwarĩ na andũ igana kũu Bruce Spring marĩ ana tondũ ndikara igongona rĩu rĩragwo atĩrĩrĩ merĩ marĩ ciana ciakwa we karangu na ciana ciaku igĩrĩ na MC mũtangathi wa igongona rĩu rĩ mũthenya ũngĩ ambĩrĩirie kũrumana kĩũria kanitha cia ngoma tinda makĩnjĩra atĩ kũndũ irũkire na kĩndũ ndairũkire ndũigua nĩ hathara ndekire ũguo karangu nĩ angumbatithirie 10 he mũtumia ndetĩte nake akĩnengera 2 MC akĩnjĩra atĩrĩrĩ mĩrĩ ndũkĩnengere kĩndũ ngĩmwĩra rũgama nyambe thugume kĩkĩgama ndambataga ihenya kĩũra waraneana na rĩrĩ ũkũingĩrĩte na kĩigongona rĩa kerĩ magũrũ rĩa kerĩ ingĩrire magũrũ ndingĩtĩkĩra kũingĩra na kĩndũ rĩu hĩndĩ mĩrĩ nĩ hĩndĩ rĩu agĩũka rĩu twagĩka atĩ so mĩrĩ rĩu agĩcoka rĩu
nguo nĩ agĩcoka arakĩrutire na nagĩcokirie nigetha akĩrute wĩra acitumana nguo arĩ ona cigũtirĩ gũkũ aneanĩte niĩ ona ni ndĩmũrĩ ibakũ tiga konda ũguo ũhũthie ndaneanire ngĩcoka ngĩmwĩra tarehe tondũ ndeciria ta kũrĩngĩcana rĩmwe ngĩmĩreke ndĩciga hau mũthee mwenyewe nĩarĩgĩrĩra rĩu oka rĩ ngĩmenya rĩu rĩ nguo ici reke cikare haha niĩ ndĩronire nĩgĩaitana ndumo biũ rĩ nĩ kwahĩtana mawĩra marĩa ndarutaga rĩ twathiaga na mũthuri ũyũ rĩu rĩ na nĩaregire tũrute wĩra nĩ ndona ta ngũrarĩra na twana tũrĩkũ ndĩroria mwathani nĩ atĩa gũthiaga ndĩroya nguo ndĩamba ndĩraina rwĩmbo ngĩra Ngai nĩ ngwenda gũkuona no na rũcinĩ rĩu ũtukũ gũgĩkĩa ucio wa Karanja ningĩ ũtũire kũ okuo nĩkĩ wahore owe no kũhore oka tuike su yuga Ngai nĩ acokia mahoya rĩu twĩ nake wega cuyo rĩu twĩ haha na no ndĩragĩthiĩ na mbere ngĩhoyaga mawĩra nĩ ngũruta wĩra rĩu nĩ ndĩraiguithĩka ndĩna ũtungata thĩinĩ wakwa na ihinda rĩa gũtungata Ngai nĩ ikinyu no ndingĩmũtungatĩra ndĩ ngombo kĩũria kĩa mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rĩ ũngĩtara atĩa mũndũ nĩkĩ ũtarenda hau ho tungata no rĩu ũtungata ndiragirio ũtungate na nĩkĩ ndathi kwario ambĩrĩri kũhe ndeto cia mũico aya kĩambio kĩrĩkie ũguo negenagia nginya host nĩ ndĩraiguithĩka ndĩna ũtungata thĩinĩ wakwa no ndakira ngaigua atĩrĩrĩ ndingĩhota gũtungatĩra Ngai ndĩ ngombo na ndikĩrĩ mbeca rĩu rĩ kamũira maũndũ mothe makĩagĩrĩire eti nyambe ndute wĩra nĩgetha ndigagĩtinde ngĩhoya rĩu rĩ ndĩ haha rĩu mũngĩhe wĩra rĩ no ngene ona inyuĩ mũtikandekie bara na rĩu niĩ nĩona ta ingĩkũhe wĩra ndagwĩtĩte twĩkũrĩa kĩmende tũrute wĩra akĩrega nĩkĩ tũreka nawe haha rĩu to rĩu twĩ nawe wewe njũkire gũthikĩrĩria niĩ njũkire gũthikĩrĩria show ona mbere ya hoete wĩra rĩ ũngĩtara atĩa mũndũ ũrandĩti mũthuri wene Ngai utinda ũkĩnjũri kĩũria ndũkĩmatare so ithe ndũrĩ na mweke nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũikara hau rĩ na matima aya kwĩna andũ aingĩ mara comment makauga atĩ Mĩrĩ nĩ ũrekire wega nĩ kumbũra ũtheri waku na nĩ ndĩrona kwĩna mbara kũrĩa mitandao andũ makiuga mũthuri ũyũ ndingĩrekia naigua tondũ rĩngĩ mũndũ ena mũthuri wene ndingĩrekia kiugo nĩ gĩkĩ kĩa Mĩrĩ ũgũtarwo nĩ maku nĩ ndũngĩtara mũndũ ũramũtara mwĩrĩ atĩ atakĩrwo ũngĩmũgarũra niĩ ndageretie kũgarũrwo na ndiagarũrũkire na ndatigire mawĩra nĩ ũndũ wa mũthuri mũndũ atarwo nĩ make na wĩkire wĩcũranie nĩkĩ ũreka ndũkae gũte ihinda ta Mĩrĩ ukore taru ndamaka muno kiuga ati mundu akinyia miaka hote ucio no akuga ritaya ndauga ati Ngai ni hondorete mwathani na ndirio naki ni ndenyaririre riria ndari na indo na muthuri na ti njohi ndakinyuire atiriri mundu ni arore miaka yake mundu ni arore indo ciake acimenyerere mucoke indo icio cianyu handu agutinda mukihe athuri ukai guku gwa training muka muigithie ti training ni terrain terrain mwiroreri witu oigua ngehengecana nĩ rũrĩmĩ na ti rũrĩmĩ nĩgetha mũkũhĩngĩca beautiful mũke mũigithie kĩrĩa wona rĩ we mũthĩa kũrie nĩkĩ wĩ nakĩo mwĩre ndũrĩ ũgoka ũgathika ha rũciũ nĩ ũkona kĩrĩa ũgacimba beautiful mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra heana namba yaku ya thimũ harĩa mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra nĩ namba yakwa nĩ 722 inyanya ithano inya inya igĩrĩ kenda 0722854429. Thank you, as I always say, because guka haha uguo mundu ngenda kuga ne ko mera ritwa manjita Mĩrĩ wa Heze njitagwo Mĩrĩ wa Njiko mundu ngenda kumsupport mundu ngenda kurugama mwe nake if you want to be hota guikia kindu onere kino Mĩrĩ wa Heze ya ribasi ungiwa ni kwenda gutuika kirathimo muno kuri we tafadhali take advantage namba niyo mu support ni juga let's support them all to the more family we support each other nigetha tuke wa kurugama ine henya tukirikiriria riu guko turi wetagwo Liberty Gardens guku nikuo gwetagwo Liberty Gardens ino ni project itu 15 kuma hindi twambiriirie na andũ othe mũratwĩra we have delivered all the titles we have na tuga ũguo no gũtikiru kia mũno ta rĩrĩ rĩnjũ we mwanake no kondweka maũndũ marĩa twekaga ithuĩ gũti kindu kiega mũno gĩatukenagia mũno especially with our girlfriends ta period ciũkĩte it was an excitement ore wona we ndwaigua tukiri ithuothe we are together wanyita so sometimes ni ciagaga na ciagaga ri riu ni mwenye mutienda kugia mwana for that time
that was a very stressful moment. Yes, of course, with our girlfriends. That's what I mean. So moment hiyo hile sioka ri ni mwehitaga mutigacokera maundu wetagwo waganu wa nduire no, in the meantime gayo gikajo rarimo ciaraga mundu ni arugaruga uguo igwe kandi iguka but all the same God has been so faithful theiru wa maundu macio me mothe so kekira tumajugo diga atiriri hindi iyo cioka ri mundu ni ahote kwaragia na confidence na niyo ndiraria ha ngera atiriri we have delivered all titles. By the way, reke ngurikani ukimera uguo ri to kunderiba angiko urite mugunda na ithui we America we Germany wiku ni tutumaga na tutire hagia ku mundu wothe gurite mugunda tari na Africa na nduri na title we ni worenda title twinacio na guti mundu tekuhe title kila mtu akue na title yake nigetha kureho twina project jeru haha etagwo Liberty Gardens na ni mugunda mwega muno akini nju tuko tugikura horo wigie mugunda uyu ni the best. The Virgin Rad ono mugunda muthaka muno urugamite ha uguo ni ona broti ci ha ho uguo ni mugunda urona wega barabara imwe no ri uguo na ni broti ni something na 50 by 100 na ngwisi no tuo ni uguo ndeka cigano nigetha tuthie na twina ageni mari matuciri tuthi tuo ni uguo nigetha at least tuone karibuni sana so this is the garden now wekira gathuti igotire ndiriega muno ero ukiora muthuri ugikaga oguo ni gatema so Saimo mugunda uyu wikarite atia twambiriirie twi haha ino ni main road moniko ka kwiriria ino ni main road uguo tutemete didi plan ya mugunda uyu ikarite uyu na mwena wa rugongo ukuri ku number 1 number whatever ina rugongo ugacoko no mugunda wothe gutire mundu wi mbere ya uri au okay tondu niona tutemete farafara uri tutemaga broti igiri farafara kuguo gutire mundu we mbere ya uri so thank you, take advantage of the season witikire kugira mugunda Monica aumite from the way ni joine gutwariria nigetha tuko tukinyita so take advantage of the season ukoro we andore mekugura mugunda uyu mari mbere nigetha wigire na mugunda uyu na maundu mothe maku ni mekuro memega. How are you, Monica? I'm fine, thank you. Yes. Mugunda guku ni ugurite mugunda uyu so ndikugurite na ukurigana no rio hana muthaka maguta kidu gweda we ni wonete GK asa ni urenda so thank you very much, take advantage of the season aranirie na CEO direct uko kwa muri tugaga atiriri Monica ati ithui turiaragia na ma CEO nio mari ukaga guku makendia migunda ti broker ti uguo aranirie na CEO atiri na Africa 0713 64 22 21 waranirie nake wigire broti guku nigetha tuko tukiambia na maundu mothe meko memega. Thank you o turia mihango-ini ya ukaguthiruka ku Liberty mugunda-ini Liberty ni kiugo kiega muno gituma mundu ohoro kuma kombo-ini umefunguliwa kabisa komanda alokitaganira kwa komanda yaza dina ni gaku komanda so twethiine wa ukorwo tugiuka guku mugunda twina guo mweru guku gwa Train Africa ni twagia na murata witu we have a friend nikesiuke uguo siokete athoni guku maundu mothe nigetha at least maundu mothe ni mekwireka me guku uguo na ni yoka Sam ni urakiona from the back nigetha maundu mothe mako me mega twina mburi twina ngari twina kila kitu nginya twina hiki and that is beautiful. Riu twina murari witu from Germany mugeni from Germany na guku kwina ng'ombe guku ni muona ng'ombe taici kura Germany asa no ni nguite ruhia ruhia wewe muruhia kirati na no nginya thank you guku mundu guku thaici ri guku no na mugunda no wake mucio waku ikarage no wake broti cia gukomborithia because no twenda kuini oguo semiga atiriri
tu investaga kundu ati in future uguthi gwikura kana ona nginya guku kwina ng'ombe ta ici nona inorete nginya no igathi giciaranaga yao nona ndume yo taide arikia So thank you gokwetagwo Ribati nikuo tukire na thank you so much. Tageithia mwirori umwe maritwa maku. Mwirori wa Ngoge wa Karaja MCTV. Ni njitagwo Monica Nyokabi wa Gicane baba. Gicane ni baba. Tawetereria hau. Riu njuri atiriri Germany ni ki mwikaga kuu? Germany ni ndutaga wira wa kindergarten. Ndutaga wira na ciana tondu ciendete muno. Okay. Andu aria kenu ni mendete ciana. Bio. Riu ri Saimo Train Africa wamimenyire atia? Train Africa ndamenyire through YouTube yaku. Ni ngageria muno. Ni wiragira show citu. Wendete iriku? Cia murio. Thamaki wa iguru wakinya wi muno gubuno. Na njira ciaku. So ndo wamenyire Train Africa. Ni uragora mugunda nao? Ni ni ngurite na ne madwarithirie wega biu tondu ndio ndiari na kaci no ne maheire steps ya guthie gwiciria na mbere uria gwika na makihe kahinda na ngirikia na ndarikia makinyongerera kiega ni kindu ingienda kumenya wina title neo ndina title ciothe kugundu igirwo title asa ndigirwo that is beautiful nugo tura andu atiriri gura mugunda waikara na title iyo tondu andu aria mareka investment ri uragura mugunda ta uyu tondu nenda gukawendia in future mbeca ciguru na no wende title yo thiwo eruni nayo tia kuigirwo title ni kambuni irakwenderia mugunda ndugetikire ni akunengere title thogora ni maitho hamwe na kuhutia so I think ucio ni undu mwega muno no akira ni gukutugana na ithui muno arari okeira twako tutire kuo arendaga tu gutuona by the way agurire iwanja ithano tugikuongerera kimwe tera andu uria wakora tondu na watumaga sister yaku akurorere ni twamurire o uria tugaga wagura ithano tukuongerere kimwe na tukuirigire na shindik na tugwikirire gate permanent I think ni guthi gukunia mugunda wake getha tuonie mwirorerire tuga wagura iwanja inyare uria tuirigaga tuguthio hau ngwire guguriko kwa Monica mugunda ndagukora wipu ni mwega biu ni mwirige uria nderirwo wina gate yani gutiri kindu kigitigarite na ndero ni ngurimirwo na ni gukuhandwo ni gukuirigwo na jirani ni arimite barista okay barista barista gardens no na jirani ni irigeirwo na ni arimirwo nake kwina marenge kwina miti ya mikorofia kwina mafavai kwina nginya kwina itakwati lemon kuguma kamuteka lemon mutimo okay kwina indo nyingi kwina miti mingi nginya nyeni na utire gwase kwina ndwanyita ngugi akuri wakenyo ni miti no ndio kuna gwase reke mwana uyu akere atulite njemba ri kundu kwina heho na rugari tamenya ni anaku tamenya kai kana ni gutumbe tubagwo so thank you for coming na uguo mutirorage na uguo mutwendete ni cokagia ngatho kuri ngeni tondu mutari ho tutingihota gukorwo tuikarite uguo na ni twendaga na tuga we are going to remain genuine twakwirira kindu tukuhingia no guo twiragwo na mundu ratwira no guo mugunda ritu na mugunda uyu mweru witagwo Ribati ture wa mbere we na mundu tukwenda confirm mugunda wi hakuhi na barabara haya mugunda uyu ri we hakuhi na kwa MCA no bethe no na kwa MCA haha ndonio ena gani kwambe hama so kuringana nawe ri mugunda uyu ri uraona ugukorwo wi ugithie kiro kiiguru na njira matuko tamaigara meguka asa no ndo gwikara o ndo ngikara ni guthie no ndagecirie kuya wothe by the way sometimes I want to give a testimony of kaundu kamwe gwenda gugu surprise no na kundu gwitagwo ninjikara Murang'a town ri ugikuruka na njira ya Sagana ri ndoka Murang'a ndokire Murang'a 2012 twendagirio ke ya ngiri 70,000 umuthi ukia utaina milioni ici look the difference miaka 5 igithiro uguo milioni ici milioni 3 from 70 na ukahuthiriria hena kundu kungita kundu gwitagwo riri kundu maundu maya maroka ma developete uguo Sagana kurendagio ki ngiri 30 ngiri 50 nginya ki
nanyita umuthi uyu tena milioni 2 ndungigura kundu kugugo nona CAC tũrendi settle in Africa 350 ũngĩcie mĩaka 2 mĩaka 3 ukaigua mundu iga 1 point something 2 point something 3 point something tondu kundu develop tondu mundu arenda kundu angika ati ni chuka atiriri ona wina kuguo njokiruta wira kana bikora kungiri invest mbeca ici wacikira haha uri oka kwendia kiaki utigo wagurire so it's a good way tondu gutihindi tiri ugacoka nathi uguturwa appreciate gothiaga na iguru yes heno ndukwenda kuga by the way otari Monica ngiga for example ni akwendia kuria Liberty ona ugenda kuongerera kiwanja mbeca nyingi ongerere igana kiwanja athukuma ngiri matandatu within a period ndarari ho na ndarari ku nona mere waheze Nindamu ukamire mugeithio ukamire wamona ona ara mere Monica turagira Germany ni muonaga show-ini mubuto cio waona atia Nega mwalimu wa math alisema uende mahali hapa ni wapi ukinyire Iga gorera thoguo mubuto Nginya ni ugikuhire no nginya ndurage Nikuira na kwa batoramba So thank you very much asante twake na Monica ni mundu mukeniro ta ithui na kiuga ithui twenda gu create a family that is stress free mundu adajajagi mundu mundu ndutindanagia na maundu ma mundu wewe nda guikara maica maku mothe na maundu mothe ni mukome mega let me remind you ati Liberty mugundo witagwo Liberty ni mweru tukwenda take advantage of the season tukwiraga arie na CEO direct uyu tie turarie na anga ndirakwira warie na receptionist anga ndirakwira warie na marketer anga ndirakwira warie na CEO mwenyewe uyu Simon 0713 64 22 21 wani hamwe nake na namba ya ofisi ni 0794 355 161 by the way Monica ni atumagira mbia wow toine na kiringe kenari no this stage manage ni gutukora matukora guku nikio akenete uguo okay so Monica wagithie Germany say hi to those people Nigumera na no gwenda gugutara ta mama wa murio ko tangithie ku wi muritu ni waya na mbegu etakiuma na ko da saibo kamara ne kaigira wira So say hi to those people. We love you people. We don't judge people. We do not fake life. Either to that we can maisha matare na stress. Thank you so much for coming. We are so happy. Thank you very much. Also kiriga to cia manya take advantage of the season no rigi okay uko Liberty nigetha ugie na mugoda na ugie na broti. Twina wiki no na next week tuko turikite tumite kundu gukuguo. So twehere kundu guku tuthie kundu kungi nigetha tugatungatia andu aria angi. See you next time. God bless you. God bless.